yaruga mari ukaigua na no enda guikara ha hau ndio hanungite wega hena kamunungo keho we kara kuguciriria and that exactly what happened. Yes. There was a guy who came. Yes. Yes. In your village. Yes. And he had a car. Wanyita. Ne modro ibedi wa bereri. Kwa ona gari ri. Yes. Ne muthuri uriku. Mansa imo. Oyo urona ha. Agichomoka. Yoke kibirana ni undu wari umacacari ri. Ora gari ra kinunga wega ri. Ona ndathire ngetirania nayo. Nayo yari one mistake yako na gari ugetirania. Ngethe kinungirire wega. Mari na gari godi problem yo yari ki. Mari aru mai na kijana kia kio. Wetirania tu na gari wana. Imagine. Moda. Nitawa moda. Nitawa kuwa cuma. Mari andu oru by the way basically reke twambe tuge oguo. Na banene. Yes. Mari oru. Na especially ni mathuire ihe muno. Ni ndui thina ona ihe wari ki. Na ihe cia tengeragia tu ngari yako ne bika fika cuhirira. Na mwatengeragia mwe hamwe na ngui. Nemo. Mugacuhirira akarugama mugacuka mukora. Ewe ona ndakire bika bwiki agicuhirirwo ki. Yes. Uzi bika bwiki cia kagatia. Cia cuhagirirwo. No anyita. Riu rie nani riu ndigetiranĩtie ũguo riu na matakaya nigetha ngĩnungĩrwo na gũgĩtuĩka atĩ kwĩyũria kana hihi mũthenya ũmwe one day one time yes to gũtuĩka ndereba kana nĩngagĩa kĩ matakaya maku ngari teyo yes yarĩ bai kana bai vujo 504 vujo the window and I was there leaning. Yes. And then it happened that the owner came. Yes, ayokora wetiranĩtie na mũtokaya wa. Kwa jokire mwena wa mbere na niĩ ndĩ harĩa hakuhĩ na exhaust. Ndĩrona tondũ exhaust hau nĩ ho ũhoro wakoragwo wĩ mwega. Koguo ndĩtiranĩtie hau. Ndĩtiranĩtie hau. Wajita ndĩtiranĩtie ga mũno. Kamundu hau riu akona getiranĩtie ũguo nake nĩ oka rĩu na macabi arenda kũhingũra. Yes. Ngari nĩgetha ĩke atĩa arurumie mũtakaya eke atĩa akũre athiĩ rĩu ndagĩkĩnyonire. Yes. Ndanjĩrire wega o ndakũrire ndaũrire no ndanjĩrire wega ndanyararire mũno mũndũ na tokũnyarara anyararire nginya bamĩrĩ hitũ. Augire atĩa ndingĩcokera njugũire mũndũ ũcio. No nginya wĩtĩke the first step to healing is to accept. No, I'm healed. I'm healed. Izo nĩ thati nĩ atũnyararire mũno. Mũndũ ũcio nĩ atũnyararire. Yes. Nĩ atũcokirie thutha kũndũ kũraihu. Yes. Na hĩndĩ rĩu kwanja rĩu nĩ agwĩta kĩhĩ acoka kũũria ũhoro wa kĩhĩ gĩtiendaga gwĩtwo kĩhĩ nĩ acoka kũũria kana thoguo nĩoĩ mbei ya matakaya nĩoĩ mbei ya taĩri ona ti mũtakaya mũgima aca anjũrie kana nĩoĩ mbei ya nati ĩrĩa weta kũgũrũ kũu moyo nginya rĩu ona ndiũĩ ũkwendaga atĩa tũmwethere kwaya tũmwĩte andũ tũmwĩre redio ũyũ redio ũyũ eke kwĩre do not look down on people. Yes. You never know tomorrow. Ona ginya kindu gitagwo haria mari. Do not look down. Yes. Reke ngwire. You never know tomorrow. Nuona andu awona makiururia indo guku. Usicheze na wao. Nuona andu acio thia wakora mundu ikarite ena kabanda gake. Yes. Usicheze na wao. Ndui Ngai angicoka ahingure njire hana atia. Tondu njira ciao makoragwo metereire mihunguru ya marimari iturekanio maumire mwana uriku na no mutunganire mwana ucio ungi yes no mucemanirie mwana ucio ungi na hindi yo we
alo boro itagwo site koroga-ini rwa-ina ino wakiandege atorumaga muno site koroga-ini adirikana na rungi rwa gacomo gacomo kwa badi. It happens, by the way. Yes, it happens. The only thing tiga kunyarara kwe andu manyararaga andu for nothing. Yes, ona mundu akunyarara just because of your success ugia kunyarara tondu you are down no anyita na kumene for nothing. Leo thaisi ri ona konga ini aguragiria mundu maundu ri tucemanie na muthuri ucio erwo ndimuririkanie ri ndimuria hindi wokite hindi na hana ri no yangenjira ndararirikana agikura miaka ira ndina no ngiririkane miaka ira ni miingi na korwo na ngiririkana no tondu wa guconoka kinyarara no by the gicoka ikarehe giconoko no ona na tariu na guku icagi-ini wathia ugakora ati uguo mwarikia kugayanio kana hena baba wanyu uria mukuru mwi hau inyui hena baba wanyu hau uguo mwakite uguo na ni hakinyaga handu ugakora ati ringi na ringi tondu gukiri no mwe maundu twake ni wera puri akoraga nginya ni mararuga cabaci guku gatagati-ini ka mwaka na inyo mwetereire December niguo mwetereire na makaruga mahingurite murango monungererwo pio lesia o mamunyarare obegetia amunyarare na Ngai no nyamuriaga githeri na makaruta ciana ciao thukuru ati itingithomera hau hakuhi igathomera kundu irithia hara iguna irathie tondu ni ringi muthuri ucio na ngari arauma nao athie kamutu akamatwara umuthi andu ko no makwire ri iko andu no makwire mundu akiri uguo no igua kwira atiri nie gicagi gwitu nini ndamoheire maundu mara matukire tamaina ka ngoma auga oguo mwagire ndirekire atia ndamuoheire kinyarara no gikoragwo na kwanja mahinda marari ho riu tiga riu kugite ati na maundu here and there people can even talk kahinda karari ho nyama ekirugo na muthuri ucio akaimanja na ndu araimanja nigetha ki tondu ni ona baba wanyu nja riu koguo arera mutumia wake aragice amarutire turia turutagwo mbere arire nja na ni ame baba wanyu ari hau mukira-ini wa rugiri nake arenda kurira tu hau thie ciaruga atumia cio marugaga ikanuka na ciitura igima cama riu baba wanyu ri aroragwo ni mundu areita na Adamu Epu arenyonga we mwene na Adamu Epu irabate ikuruka geka hata haria kianda yes ni uria iria ciarugo no iragamba no iracama hindi na inyuĩ muharĩrĩirie ri indo ciothe ni cia mugunda gutiri kindu kiumite nja wa gate yes tondu ni nduma marigo na waru gutiri kindu kiumite nja na tujaja tu biribiri ati kaimba nja na ati nja wa barabara ati gatonya gate yanyu indo cia mugunda murare indo cia mugunda theri cia muraria kijararano na no ekurugama hau yes aigio rekuga na mwite azeni yes kinyararano tu na acoka agekira rugiri we ekira mekira nginya rugiri rwa mabati na ni andu anyu by the way you can imagine maybe the brother ya baba wanyu no we hau kinyararano ucoka nake Ngai no akarathi momo wakwa aroranagia reke ngwire agaroranagia yes acio makuona atotari mundu ri they see you yes na tiko ciothe akigaruranagia mundu akanyite uria twanyararwo ati akone munyararagwo ati riu urahoyo nyararwo nigetha Ngai akugaruranirie asa ni ukunyararirwo kwanyu gicagi na woka guku Nairobi ino unyararwo pio na ugiuka gukua ri mutumia waku akunyararira guka gukuona thibitari mieri iri completely 2 months ne style ya muturire ria wina it's automatic. It's not automatic. Yes, it's not. It's all about how you live and your connection and relationship with God. Tiri undu ungicio ndio ni ukugaruranirio maundu
tondu Kinyarara no kä everywhere nginya ona andu maikaraga muthia wakora atä arĩa wakĩgũrire wakĩona manyũmba marĩa magĩakĩtwo hau nawe hinya waku nĩ wa bangarũ ũgaka bangarũ hau tondũ ho kũhota kwĩkinyĩria na we ndũrĩ na problem nako tondũ nĩ karakũigana ũkĩrĩ sawa na no ũraigua acio makiuga atĩ kaba ũkĩre ndiri ũthiĩ ũkagũre kũndũ ũgake kwa rika rĩaku na nĩguo gwakĩtwo kaba ũkĩre ndiri ũgake kwa rika rĩaku arokire gwĩthingĩrĩria gũkũ ndarona ĩtagwo andũ maplani marĩa makĩtwo gũkũ makĩũragia atĩ nũ ũingĩraga ngĩti ĩrĩa na wici ngari ya Watchmen ĩguo moragia Kinyarara agire kwendia aronire wega ake gũkũ na tiarona kĩrathi gĩkĩ ti kĩrathi gĩake ĩyo nĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ rĩu arakire nyũmba icio ciagĩakagwo nĩ kanjũ tene nĩ ciarokire gwaka gũkũ nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩre by the way na tũthondeke association tuge ũkũndũ angĩkorwo nĩ ũraka gũkũ nĩ ũndũ nĩgetha ũheo approval na kwa mũgũnda nĩ waku no nginya wake nyũmba at least na ngoroba ĩmwe na ndĩgakĩrie igĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kagwaka haha rĩu ũgakĩrĩguo ng'ombe na gũkũ gwitũ ciakagĩrwo na ngũrwe ũyũ ndũngĩakĩra kĩrĩa ndũngĩakĩra ngũrwe nyũmba cia ngoroba ũkanyararwo ndũrarĩ problem na nyũmba yaku tondũ ũguo nĩguo ũrahotire na ciana ciaku itingĩgeithania na ciana ciao ona matiendaga iceranĩre iragĩceranĩra kũ mũngĩonanĩra kũ tondũ kwara rimũtiaga marĩa ambagĩrĩria kũigĩrĩra ciana ciaku ndũreke ngwĩre cionanĩre kũ na ciao ikĩgĩragwo na kĩrĩa na mbathi ya thukuru ciaku nĩcio cionekaga iteng'erete tarĩ ngari irateng'eria itigacererwo nĩ thukuru gĩthau dimbi kaigua magĩcoka rĩrĩa makoria atĩ kahe mũndũ ũngĩoneka akũgũre buy off riu ehere hau nginya nyũmba ĩyo yaku tondũ nĩ kabota by 8 atĩ no ũthiĩ ũgũrĩrwo 50 by 100 nĩ handũ hangĩ na wakĩrwo ĩno ũyũ atĩ ũyũ mũriganĩtie anyitithanie aenda anyitithanie amomora nyũmba yaku ake swimming pool wathiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩthiagwo ona woya guoko igũrũ ũrĩa ũrakoordinate harĩa ũigua aiga abotige just wait ngoja kidogo okay Mr. Timothy what are you saying wanyita agakiuga ũrĩa kugaga wacoka igua Baba Kimani ulikuwa unasema nini ukakiuga mimi sikuwa na mengi ugakirwo mathikĩrĩrie ũrĩa ũrĩa ũrauga no warĩkia kwaria rĩ othe ũkaiga maiga atĩrĩrĩ na point iria we ũkũrĩicaga gũtirĩ mũndũ wa me-address gũtirĩ mũndũ wacoka hau ũkaigua nĩ mathiĩ ũndũ ũngĩ mathiĩ next agenda ĩrarĩ ũhoro wa thitima ici cia bara thengio mũno ithe wa Kĩmani nĩ kwaria our next agenda ĩrarĩ ũhoro wa thitima ici cia bara kũnyararwo mathiĩ next agenda ukainũka gwaku mũrangarugĩra mũtumia ndigathiĩ mĩcemanio rĩngĩ reke twĩikarie rĩu twĩikarie ithuĩ tondũ itonga ici twakĩrigania nacio gũkũ rĩ ũgakirakira ũkaigua mũtumia waku okakwĩra rĩu rĩ Baba Kimani niĩ ndĩreciria kũndũ gũkũ ona niĩ ndirona niĩ ta gũtwagĩrĩire gũtitwagĩrĩire ona hanini tondũ rĩu ona fine reke thiĩ tu straight ngwĩre atĩrĩrĩ nona mũtumia ũyũ tũriganĩtie gũkũ nĩ arangorete ira tũrarĩ nake na tũrarũgamĩte haha na aranjũragia kana no twendie haha anjũragia kana no twendie oma expand na aranjĩra atĩrĩrĩ mũthuri wake he's ready by the way nĩ kũrĩa arutaga wĩra he's ready gũtũgũrĩra handũ harĩa our choice harĩa tũngĩenda na twakĩre
na twakire nyumba ote no ona mugondo ria ranjira tondu nona gaka gaitu hanika 40/80 Arua reda atugure no tuwethe handu atuthamie uria wakiuga ndukireke tutigukirora uhoro ucio tondu nani ndona guku gutiratwagirira ukaikurukira ria githuraiu gatonjera hau ukaruga reri okia ngiciri wathi ukamwira ni uronire ika kuu yasema mount no agreement ya riria mukandika ya nyumba yarikia kwa computer kila kindu kiarika riria mugathama otherwise ni yake yes naga kavio na mugathamio mugunda cio ajuga kwa swimming pool ya ciana ciake mutumia wangu areko kaiko kunyararwo asante sana